So long as I am the CS in charge of security, there is not going to be spill of blood in this country again. Joseph Ole Nkaiseri aciarirwo tariki 28 mweri wa 11 mwaka-ini wa 1949 kaunti-ini ya Kajiado, kuria akinya miaka ya kuigana ambĩrĩirie mathomo make mwaka-ini wa 1960 kuria akinya miaka ya kuigana ambĩrĩirie mathomo make mwaka-ini wa 1960 nginyagia mwaka wa 1966 thukuru-ini wa muthingi wa Ilbisiri. Mwaka-ini wa 1967 nginyagia mwaka wa 1970 nĩaingĩrire thukuru wa high school wa Orkejiado. Mwaka-ini wa 1971 nginyagia mwaka wa 1972 Nkaiseri akĩingĩra thukuru-ini wa University wa Kenyatta. Na kuri mwaka wa 1972 nginyagia mwaka wa 1984 Nkaiseri akĩingĩra thukuru-ini wa Bidaro wa Lanet mwena wa Naikuru. Na mwaka-ini wa 1985 nginyagia mwaka wa 1986 akĩingĩra thukuru-ini wa Bidaro wa Deha Dan bũrũri-ini wa India. Mwaka-ini wa 1996 nginyagia mwaka wa 1997 nĩaingĩrire thukuru-ini wa United States War College bũrũri-ini wa America. Thutha wa mathomo make, Nkaiseri nĩahikirie mutumia wake Helen Nkaiseri kuria marathimirwo na ciana ciao 4 kuria marakoretwo mahikanĩtie kwa ihinda rĩa miaka 37. Kuma hau nĩaingĩrire rũhonge-inĩ rwa Bidaro mwaka-inĩ wa 1973 kuria atungatire rũhonge-inĩ rũu ikĩro-inĩ itiganĩte kwa ihinda rĩa miaka 29. Thutha wa gũtiga wĩra wa Bidaro, Nkaiseri nĩaingĩranirie na ũteti mwaka-inĩ wa 2002 kuria athurirwo ta mũmbunge wa Kajiado na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Mwaka wa 2008 Nkaiseri nĩathurirwo ta mũnini wa minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ thirikari-inĩ ya mũtongoria wa hau kabere Mwai Kibaki nginyagia mwaka wa 2013. I, Joseph Kasaine Nkaiseri, na kuri Dithemba 2 mwaka wa 2014 Nkaiseri nĩamurirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ thutha wa ũgitĩri kũhagũka na njĩra nene kumana na tharĩkĩro cia itoi cia Al-Shabab kuria aratungataga nginyagia kũhurũka gwake. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.